Asante sana Oshioni mwenda zake Salim Junior Rwibonero Joseph Kamaro Rwibonero wetagwo Shariogi ni Sharia Movoya kuhenagia. Yes, it is time now you pack and go. Yes, I have every evidence I wanted. Adio ajerire hathie kwa naciari umatwarire thiguku ya mwaka amakigura migate na sukari. Aciara ni mwega to kwa hindi yo. Yes. Nionete mundu ngiguku social media ini akira just the other day. Yes. I think it was on Friday evening. There was this man mentioning that he's very sad because he's in a very bad situation. Nari wandu magitwikire guku uguo riu nikuo mambo yote ona aciari mamenyagira ndeto cia andu guku social media iyo wakira ukaigua kwa nyu kihurirwo na mamu anyu urahurirwo. Yes. Aterere we mucie ndio hani ndikehurukeirio haha ngowethie ku we na ndoingiraga guku social media ri nie riu ndwe nie ni ndahitukirwo na ihinda riu no akamaute Facebook we ne John turona John niki nake kaningi ni kurira ararira aririre ka kirira social icio rauga ndakwariirie nie ndanjariirie radio riria twirika kwaria no ario guku kiumio kiria kike mwagitiga nakoretwo akirira no kurira ararira niki kiamuriria guku social tutiranyita gatoigwa tukugete twawe tukurie kana reke tuthikiririe riu mona elai mama niki onao ora batibe erai baba kurira nyina yes ito ndu bothe wagitwarirwo ku riu ri uyu ona kiria kiramo makagia ri na ikamuria ndekira ndaiga atiri andu ona matikiri kindu makionete wataona. Yes. Matikiri kindu matonete arauga atiriri he is married with a wife. Yes. And a kid. Yes. Wanyita mutumia ri akamwira we coming weekend. Yes. Twina kindu gitagwo birthday party ya one of our friends. Yes. Ena ke birthday party. Yes. Ya one of their friends. Na agakimwira riu tondu ndingagithie ri nie ndenda uhero ndenda uherutha ni mutumia hoya muthe na akamuthuria mwira atiri tugwika uguo ningareka uthie no mathari ndingenda urore mathaa nikethe kiwe kinye thaa thita ri. Yes. We ukorwo ni wikite atia wahunduka na keke mwana ni sawa I'll be coming back by that time. Mathaa macio ithaa riu rananirio no rio ndiravangite kuuma ni ithaa riega na riu ona ria uragithirwo birthday ri onake ni mundu oi riu murume ni oi mundu uyu murume ni mundu urathirwo birthday mutumia ucio kana muiritu nyame muratawe koguo no aguthie koguo ari akimurekereria yes agithie ki birthday na kauga wega akauga atiri ni undu wa tondu ni birthday na ndwaigua birthday nyingi thikũ ici ciĩkagĩrwo nyũmba ri no amenya birthday ciaimbirio na gũkũ nja mũno iko kirabu-inĩ iko irabu-inĩ rĩkinya mũro igũ mũregwĩtĩra birthday mũciĩ akĩmũringa ngũ 10 na icio na ithano ngũ 10 na icio nigetha riri ona agithia ikara thi ri kiria gukigura ri nwanyita riu nae gukihaithia nginya murume gitio ni undu wa kanya mukereka atia kiria etia na ningi mutumia ndagaithie kuhutira ku bathire ringi ni mahutanagia muno atumia hata uthia koreirio ni ciekire atia ni ithirire amumbire ngũ 10 na icio na ithano akimura ni sawa gethie wethie mathaa ma kindu thaa 8 cia muthenya ri na githe ndagithamba na githe riu ndagicoka akiuma agigitia tegithi cia gukuriera-ini akigirwo hau mucie nyumba gwatigwo kana muiretu wa wira na muthe wanyita no muthe akimwira atiriri ona nie ri ndirona uikaria wakwa ki guku ni ngumagara kwina kabira thie njeke atia ngone kabira akakiagagirira irabu-ini njoke ndi wa hunduke we ndugagiikare agikihagana wega magikimumunyana magika atia agithie ni aguthie mutumia ni akura riu nake muthuri ri tondu no mundurume ati mwega weri riu ngithikiriria rugano rwake ri agikiona wega ni aume agikiuma akihura ngari yake mwaki agithie haria macemanagia na the boys na magikiambiriria kuheo ki
kindu makiona mubira exactly ii makiria kanyama ehe riu no amenya ni cigukinya thaa 3 ii na thaa ici 3 ri gutire ndamukirite thimu kuma kwi mutumia wake ii amwira kana ni nginyire kana ndineka atia kana ndinakinya ndinakinya ii akihura thimu yes ahura thimu kindu mathaa ma thaa 3 ikiaga gwika atia kuoyo ii agiciria atiriri haria mari ona ndareka atia ndarameigua ii na agitigana na uhoro ucio tondu andu aria me ndugu matire maundu macio maingi ii agitigana no hora utire mugiciraniria ati maundu mena kwema ukimurira thimu bote ii arora thimu na miss call ya ukuhurira nekuhura ii agigieterera muhurire gikinya thaa 5 na nuthu ii ndari areka atia ndari arahura akiwahura thimu ii thimu iguthie riu kindu gitagwo ki voice mail ii akirwo ko ni kwenda kumwariria ri tiga message weheana uhoro haha igua ni egwika atia ndeto ni kumukinyira uhoro wambia kurehe thina riu wanyita yes kabla eciria ni atia riu egwika ri yakinya thaa 6 agiciria reke ahunduke na mucii ni mekurikanire ndagakorwo na thimu ni mwaki ikiri atia ithirire wanyita mathaa-inĩ macio ma thaa 6 ri akigambia kugeria kumunyita akimwaga riu agigiciria wega riu ni guconnect na arata ake aria agiconnect nao nigetha agerie kana ni ekumunyita wanyita yes na agiteithika akiona namba imwe ya arata a mutumia aria ciragiria mena okay birthday wanyita aria ciragiria mena o birthday agikihura akimuria ng'ania kwana ate utire na uru no korwo ni thire birthday ya ng'ania na ng'ania ndi kwari akimuria ati birthday yao muthoni akiuma na birthday umuthi na nikuo na ng'ania aguthiaga ucio no uraiga mwire mume na birthday na kiriko twagitigana nake na ndauma gutiuma birthday wengine wanajua kuchomea watu wengine kwa nini sasa kwa nini sasa maya kulikuwa na birthday hakukuwa na birthday utiare birthday utiakiri utiare birthday yes utiare akirona gutiari kindu ta kiu tondu uyu ahurira amwira ona tuma na ng'ani riko twatigana akimwira reke kuhe namba ya mwene birthday ucio arauga ena birthday ucio arauga ena birthday reke kuhe namba yake umuhurire uigwe kana kwi birthday uigwe kana kwina ki kana kwi birthday ona birthday yake ndikoragwo kwa gatano thimo tuko akiinainaga riu iromo ikirega kuingika akimwira ng'ania njitagwo ng'ania kwero atia wa ng'ania riu nguragia atiriri kai ng'ania hatondu akinjirire ukire birthday yaku ri na ndirageria kumunyita na thimu na ndireka atia ndiramunyita akimwira ati birthday anjio ka birthday yaku kimwira ndie ndiuma na birthday na birthday yakwa ndikoragwo ya mweri uyu no anga hihi mundu ungi tiwe wetagwo ng'ania niene nie njitagwo ng'ania no ndwe andu ni mahananagia maritwa akenje na ithe nduikaraga kuna kana wathamire akimwira no kunjikaraga no ndwe estate ino no ko kwi mundu witagwo uguo ta nie riu nie ngikimenya naki wajita no menya ni gwaturura ni gwaturura yes no na thimu ne thire muteja riu agikihura kuria gicagi gwa ciari unake ni kahaka akopa kwenda gweterera kihura kuria gicagi akihura ciari na guo nawe acio na mari toro matioire akapa guo wake ari ndaguka okay mbite ku ona karoka okay thiete mbite na kuri ki we ndureke kuheage uhoro maundu mangi we ni thina ona tondu waikarire wega ugecia andu othe magirirwo ni mahinda tawe ari ukagirwo ni mahinda tari oyo amberie kuhurira ndureke kuyoro ai no ndimute ndureke kuyoro
ekuhurira aciari riu Sunday Sunday niguo ekuhurira ki aciari aciari ona Sunday matikuoya thimu ona matigucokia kumuria atiriri ni turonire ni urahuraga ira utuku urendaga atia riu ona Sunday no tondu marokera kiroko matathiete kanithari matikuoya matire na ru akimenya hari he kaundu atarathie wega kaundu gatarathie wega ona nyina ngari no ahike ndugaciragie twithawi o nawe eko ikari o gwaku uthi araigaga mukeca mbia aragerirwo ni mwene aragerirwo ni mwene mathiaga na ndege ya thaa 4 utuku eni muthenya ucio eni the same day rekio riu ahurire thimu igithie mutenja thutha thutha tondu amari about ndege akiumbukire na murume yes. Well, women are getting married while still married. It's becoming crazy and crazier day and night. No one is safe now. Yes. No one is safe. Yeah. Ucio ni muthiu na agatiga mwana riu aratigeire muthuri uyu mwana uria amuhete uria maraciarite nake yes na muiretu na mnamtigira muiretu wa wira aya muthuri wake riu marathie riu muthuri ungi wake ndiraikwirio na muthuri ti higo mukuranie nake muthuri ti higo no mucenjie uria we no mucenjie ucianegenete nario waranegenio niki na riu andu aingi maretha financial freedom teo acoke mbire gugutinda akiregera aregenio niki andu auge huri andu e moko iguru auge myself once more riu anegenete muno guku augaga ati ndari ona undu ta ucio na ndiramwe ona ndukona atumia maraika mena athuri ao mukeca mbia as you are speaking na aciari ni moĩ riu kwanja ucio niguo undu uria ukoragwo wa magegania ati aciari ni makoretwo makimenya muthako na kumenya riu muiretu uyu wa hihi niwe ukoretwo akimasupport ri muiretu akamera mutikarie inyu mutikanyu ona mwahurira thimu mutikoe riu ucio nginya aciari moe muthako ucio igana kwa igana wanajua hiyo ati uyu ni arate mugathie mukagithanagia hau uguo na aciari we ta imagine weteire mutumia kambu na ukamuhagi na ukamumumunya ati athie acoke mbere ya thaa thita nake agathie akiugaga we guguthomithia lesson utari wathoma ugutura uthomagwo nawe ni arume aria no nginya warie andu magire na ngoma na ni igite aciari aku thiini wa muthako uyu you know let me tell you etareke nguteithie ngwire he undu umwe ingienda gukwira ndagika ino ta riu nyina wa ngari kana nyina wa mburu angithii hota guthii guconvince aciari ake that is enough that is enough bata tu ni ahota guthii kweka atia kuma-convince na ma-convince we uria utakoragwo wi mwega nwanyita na uria atari na future nawe na uria ona utari na uhoti na uria irresponsible na uria we irresponsible na maiguithio na ndionete mundu ungi mwega ringi ona tokorwo ni mundu wa itora riu kana mundu mwaine nake tene nwanyita tondu niguthiaga uguo na ndirakwirie nigetha umenye ni kuru taru we ni uratiga no utige gwaku na nyina wa mburu atige gwake muhikanie ati na mwirage andu guku social media ati ni mwage na mukancurage andu ati ire ina toxic relationship ati na ithuĩ nginya wĩtĩkĩra gũkauma ũndũ ũcio warie mũtarage andũ tũtarage andũ gũkũ tũrĩ ithuĩ tũkahingũra machannel mwĩna machannel na kambĩrĩria wega mũno ũkaiga I was in a marriage for 20 years and I was never satisfied in that marriage na kaiga I was in marriage for 15 years, I was never satisfied and I was never contented in that marriage. Mukambĩrĩria rĩu gwĩka atĩa na kwĩraga andũ arĩa angĩ to nginya tũikare kĩhiko-inĩ. I was married by a narcissist. Wacoka rĩu ũkarĩkia na kuga atĩ a husband is not a kidney. Ũguo rĩu ũkũrathiĩ rĩu
mohoro mahirahi macio maimarĩte thutha na maka wĩra. Husband is not a kid. Otiga muthuri waku na niĩ ndige mũtumia wakwa tũgacemania tũkaikara tũkamberia gũtaraga andũ gũkũ. Nĩ mũratara andũ. Yes, koguo reke tuge atĩrĩrĩ ũrĩa ndakwĩrire. Life has no balance. Yes, that is one thing. Na second ndũgaikaraga ũĩ atĩrĩrĩ, any minute anything can happen. Yes. Kanga ukijua hivyo. Be ready for the unexpected. Exactly. Yes. Akicoka agikwira atiriri kaundu itendaga uriganirwo. Ngoro yaku ni yaku. Yes, tukana kumenengera ati no amenengerire mundu. Ikara nayo. Nikurathuka muno gukeha. Ikara nayo. Mundu athiri criminal. No kuri ale position criminality. Mundu athiri criminal. Irathie itaumukite. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ yake Bebeke